Wathi mwerũ wa kĩrĩrĩmbĩ, mũthenya mwega wa kiumia, tũgaikara tũgĩkũrehagĩra maũndũ mahana ta ũũ, na mũrurumo nĩ mwerũ na maũndũ no marĩa marĩa ma kĩrĩrĩmbĩ gĩkarĩrĩmbũka, tũkarehe na wathi mwerũ, tũkarĩrĩria ndereti nyingĩ makĩria na tũgakũria kũhana atĩa, kũrathiĩ atĩa, ũraigua atĩa. Ũmũthĩ twĩ Naivasha tũkĩambĩrĩria mũrurumo mwerũ wa Inooro TV, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria cia BBI. Nĩ ũthomete kana ndũrĩ ũrathoma? Na akorwo nĩ ũthomete rĩ, nĩ kĩĩ wonete? Nĩ kĩĩ ũrona gĩ kĩega? Nĩ kĩĩ ũrona kĩngĩenda kũhutahutio? Ũkwenda ndereti ĩno ĩtwarithio na njĩra ĩrĩkũ? Mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria gũkũ mũthenya wa kiumia kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Naivasha. Twĩ mũkawa wĩtagwo Panorama, na nĩ wakĩona mwaki nĩ ũgĩakanĩte haha ũguo, ngũ nĩ nyingĩ na ageni nĩ megũkorwo makĩingĩra haha ũguo nĩgetha tũrĩrĩmbũre tũteretange. No tũtanamba gwĩka ũguo rĩ, reke nyambe nengererie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Winrose na Mũcoki, mambe magũcerehũre ndereti na matemo ma mohoro kũrĩa ũrĩa kũhana, magũtambũrũkĩrie wega. Macoka marĩkia rĩ, tũcemanie haha tũrĩrĩmbũre. Nĩ wega mũno Francis, wĩ mwena ũcio wa Naivasha, na nĩ thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitĩrĩire mwaro mwena ũcio. Mwĩroreri wa Inooro TV, hwaĩ-inĩ mwega, tũgakũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩambanĩrĩria nawe thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa gũkũrehera mohoro ma Inooro TV marĩa marĩgũkinyagĩra mahinda maingĩ na magagũkinyĩra na njĩra ĩgwete kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, o ũndũ ũmwe na tabarĩra njerũ iria tũgũthagathagĩire nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũnora. Kuma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wathi nĩ mwerũ, tabarĩra njerũ, mohoro na njĩra itiganĩte, no nĩ megũthiĩ na mbere na gũgũkinyĩra o ta ũrĩa maragũkinyĩraga marĩ ma waragania na ma ũma. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwanjanĩria na ithuĩ. Rĩakwa rĩtwa nĩ Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Monica Wainaina. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũnyitĩrĩre mwaro thĩinĩ wa metha itũ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, na tũtekũrĩa marĩgu, reke tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Bũrũri no ũgũthiĩ na mbere kwamũkĩra mbura na gĩthimi kĩa igũrũ ona makĩria mweri-inĩ ũyũ mwerũ wa Dithemba ĩtanyĩtwo kura kĩrũmanĩrĩrio ta ũrĩa arathi a rĩera marathiĩ na kuga atĩ mĩhang'o mĩingĩ ya gũkorwo ona ĩkĩrũgama nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũtukũ wa mũthenya wa ira ahũthĩri a barabara itiganĩte na mũno makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi mararĩ na ihinda iritũ rĩa gũtuĩkania barabara ici nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa ĩrathire na mbere na kura na gũcũngĩrĩria ũingĩ wa maĩ. Mwandĩki witũ Julius Karĩithi wa Mũnene nĩwe ũharĩrĩrie riboti ĩno. Mbura ya munĩko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ ndĩgũthiraga yatĩra na ĩgũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kambuni-inĩ ya Kenya Power nĩ rũrĩtie arĩa nyũmba ciao irigĩtwo na mĩtĩ na ikuhanĩrĩirie na waya cia thitima kwĩhũga na gwĩtia ũteithio nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ya mĩaki rĩrĩ kũraura. Heni, rũheni rũkĩhenũka nĩ rũcanjaga raini ya thitima, nĩ he kĩndũ gĩtagwo induction. Mbura mũndũ ndakeyũe rungu wa mũtĩ, ndagaikare rungu wa thitima, na ndagaikare handũ maĩ maraikũrũka na force moimĩte na rũgongo. Itũũra-inĩ rĩa South B, mũndũrũme ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũringwo nĩ thitima rĩrĩ kambuni ya Kenya Power ĩcakaĩte atĩ ũici wa transformer na waya cia thitima ũtabanagio mũno rĩrĩa mbura ĩraura. Nĩ ũru mũno, wahota gũthiĩ gũtinia waya ũkore waya ĩyo ĩna mwaki, kana waya ĩyo ĩgũire, kana nĩ ngari ĩgũthire gĩting'ĩ, waya ciagwa thĩ, rĩu hau ũguo nĩ gũthũkia, nĩ kũhatarisha maisha ma mũndũ, kana nĩ kwĩingĩria ũgwati-inĩ tondũ ndũĩ waya ĩyo kana ĩna thitima kana ndĩrĩ. Nyumba imeanguka yote, sio? Mwena wa Taita Taveta aikari matinda magĩtara hathara ĩrĩa marehereirwo nĩ mbura ĩno thutha wa mbura gũthararia cikaro ciao na kũngĩ maĩ makamakora cikaro-inĩ. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũraire mbura nene ĩrĩa ĩhingĩrĩirie aingĩ arĩa mauma thabarĩ-inĩ kumana na kũingĩha gwa kĩguũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na matũra mangĩ. Nadhani mnakumbuka previous years what used to happen in Nairobi. Kulikuwa na vifo mingi sana, watu walikuwa wanabebwa na floods, but during the last 2 years we only had one death of an infant from Kibra. Mbura ĩtanyĩtwo kũringa icigo cia rũgũrũ na Rift Valley ona mĩena ĩtiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Gĩcũa-inĩ kwaya gũkorwo na rũthuthuo na mĩena ĩngĩ ya bũrũri riũa no rĩathane rĩkĩũraga. Maji huwa inaingia kwa manyumba za watu sa, haswa sana sana huko Kasuitu wa Mang'eli. Nĩ ta ĩponde mũthemba wa yiya acu nĩ makothaa kĩw'ũ nĩ kĩkothaa ũthi kwao nyũmbanĩ na kũmatia mate mateanie. Maya makĩhanĩka mĩhang'o ya ũhonokania mwena wa Pokot ya ithũĩro no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa makĩria ma andũ 50 mathinĩkanirwo nĩ ituĩka na gũte mĩoyo. Mbura ĩno ya munĩko ĩrĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ na wega na ũru wayo, kũmwe ndaraca ikahingana na kũngĩ gũkagĩa na matuĩka. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũthiĩte na mbere na kũũria mũingĩ wĩhũge amu mbura ĩno nĩ ĩkura na no ĩkura na nditi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Muoroto wa mwaka ũyũ wa kũririkana mũthĩ wa mũrimũ wa HIV AIDS thĩ yothe nĩ gũkũngũĩra andũ arĩa merutĩire gũtungata arwaru a mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. First Lady Margaret Kenyatta arĩ mwena wa Gĩthii kũrĩa mambura maya megũkũngũyagĩrwo augĩte wĩrutĩri wa ikundi cia atarani, atungati a arwaru, ahũranĩri a ihoto cia andũ gatagatĩ-inĩ kangĩ nĩ ũteithĩrĩrie haraya harĩ kũnyihia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ. Karo Kĩnyugo Mwaũra ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO, ũtheremu wa mũrimũ wa HIV gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kahinda-inĩ ka mĩaka 10, nacio ikuũ iria irehagwo nĩ mũrimũ wa AIDS onacio cigathiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Kĩharo-inĩ kĩa Gusii kũrĩa mambura maya ma gũkũngũyagĩrwo matongoretio nĩ First Lady Margaret Kenyatta, arĩa maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũngũĩrwo nĩ andũ arĩa merutĩire gũtonya matũũra-inĩ nĩguo gũtungatĩra arwaru a HIV. Amwe ao nĩ atungati a arwaru matũũra-inĩ, ikundi cia kũheana motaro na kũhanda mwĩhoko kũrĩ arwaru a HIV AIDS, ikundi cia wendi mwega iria citeithagĩrĩria andũ kwĩyumĩria, gũthimwo na kwĩĩtĩkĩra manyitwo nĩ ndwari ĩno, na makamonio ũrĩa mangĩkinyĩrwo nĩ ndawa cia ARV hamwe na kiriniki cia kũrorwo ũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani gatagatĩ-inĩ kangĩ. Community workers have been at the forefront of this battle, and I thank them for their tireless work and contribution to our country's success. Ũheani-inĩ wa ndawa cia ARVs hatarĩ marĩhi, ũtungata ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nene hamwe na mabũrũri ma na nja, tabarĩra ya Beyond Zero ĩgĩturanĩrwo ho, nĩ mamwe ma makinya marĩa mateithĩtie kũnyihia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, wongerereku wa ũtheremu wa kũgwatania HIV wĩremereirie harĩ mbeũ njĩthĩ a kuma mĩaka 15 o nginya 24, wagagu ũrĩa ũrenjerwo kĩhonia. Our work is not done. We need to recommit and redouble our efforts to achieve our national and global target of an AIDS-free nation by the year 2030. Nyinyi kama vijana wajua nyinyi ndio mna represent our future. Tunaelewana hivyo? Kwa hivyo mkijikinga ndio sisi tutaona vijukuu na wale wengine wote. First Lady hamwe na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki nĩ marugũrĩtie waki wa rũhonge rwa ũrigitani wa ciana na atumia thibitarĩ-inĩ nene ya Kisii rũrĩa rũgũteithĩrĩria haraya harĩ gũtigĩrĩra atumia aritũ nĩ matungatĩrwo wega makĩria arĩa marĩ na HIV nĩguo matikagwatie ngenge ciao. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũkinyanĩria mendekithia ma kamĩtĩ ya BBI rĩu nĩyo ndereti ĩrĩa ĩ tũnua-inĩ twa ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe makiuga no nginyagia ĩtwarwo kũrĩ mũingĩ, nao arĩa angĩ makiuga bũrũri ndũrĩ na mbeca cia kura ya mawoni na atĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhetũkĩrio mbunge-inĩ. Mwaho ũmwe wa mũnini wa president uma kaunti-inĩ ya Kiambu ũkiuga riboti ĩno ĩbatiĩ gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge tondũ hatirĩ handũ BBI yendekithĩtie kura ya mawoni. Naguo mwaho ũngĩ uma na ndũmĩrĩri o ta ĩyo mũciĩ kwa Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Itũra rĩa Kimende Rari Kiambu hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra arĩa mathomithĩtio nĩ kĩgĩna gĩa CDF kĩa Rari, igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩkuo ndereti ya BBI ĩcacĩire. Ruto agĩtetia atongoria arĩa augĩte maraikara o magĩcenjagia mĩrũgamo yao ĩgiĩ ndereti ĩno ya BBI arĩa augĩte nĩo marahĩnga ũrũmwe wa bũrũri. Lakini kuna watu ambao hawatosheki, bado wanatafuta jinsi ya kukua na vikundi na mirengo Ati hawa wakae kona hii, wale wakae kona ile. Atongoria matiganĩte marĩ igongona-inĩ rĩrĩ na angĩ kanitha-inĩ wa AIC Gĩtuamba kũrĩa mũnini wa president anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia magĩũkĩrĩra arunao arĩa maugĩte rĩu marenda kũmbwo kamĩtĩ ĩngĩ ya gũkinyanĩria riboti ĩno ya BBI. Hiyo tunaambiwa ati mtatengeneza kamati ingine ya usiku, kamati ya roho chafu, ati ikuja ibadilishe tena, iweke executive prime minister, muweke executive prime minister, but before you do that we must have equitable representation of our people. BBI report ni ripoti ya wazee, hawezi ingia bunge, itaingia kupitia njia gani? Kwa hivyo ikae huko hiyo, na watu waendelee kuisoma na kuishambua, kuangalia ni nini. Nake mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen atongoretie mbũtũ ĩngĩ ya mwahu wa Ruto kanitha-inĩ wa Catholic wa Bondo mũciĩ kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũrĩa ahinyĩrĩirie atongoria magĩe na mĩario ya gũkinyanĩria mendekithia ma BBI. Unawezi jua kesho kesho itakuwa namna gani? Ama namna gani? Si 2007 William Ruto alikuwa anazunguka hapa akikampenia baba. Ukweli ama sio kweli? Si mimi siku hiyo nilikuwa mtu ya mkono ya baba hapa chini chini na kwa. Sijui mnajua, hata nyinyi mnajua. No atongoria a kanitha itiganĩte kuma Kiambu nĩ mareganĩte na mendekithia mamwe ma kamĩtĩ ya BBI marĩa mendekithĩtie atĩ tarĩki 26 mweri wa Dithemba ũgakoragwo ũrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Kenya rĩrĩ akristo makoragwo magĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũteti ũyũ igũrũ rĩa riboti ya BBI nĩ ũgũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra riboti tũkũmenyithie mawoni ngũrani ũrĩa marathiĩ na mbere na kũrutwo kũrĩa mwena wa Naivasha mũkawa-inĩ wa Panorama. Nake Francis Gachuri ehandĩte hamwe na ageni ake, nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ kũraya tũmenye kĩrĩa kĩrarĩrĩmbũka mwena ũcio kaunti-inĩ ya Nakuru. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũhũmũke o hanini tondũ no tũgũbatara kwamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere na mohoro kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Viusasa riu no wirorere kundu guothe ukihũthĩra laptop, ukihũthĩra tablet ona kana thimũ-inĩ yaku ya guoko. Na riu wirorere Viusasa na family yaku na arata ukihũthĩra smart TV. Mwago wothe wa drama, mathekania, nyĩmbo na thinema na video ingĩ nyingĩ. Viusasa, thinema njerũ o mũthenya kũndũ guothe no gakũmi tu. Rori mũthemba wa Hyundai HD65 na Hyundai HD72 nĩ rori ciĩna hinya na thondeke na njĩra ĩbacĩrĩire mũhuko waku kũringana na mabataro ma biacara yaku. Nĩ thondeke na ũbacĩrĩri mũnene nĩ ũndũ wa barabara cia Kenya. Rori ici ciĩna ũhoti wa gũkua mĩthemba yothe ya mĩrigo na nĩ tũtangĩkagĩra mabataro ma customer ona thutha wa kũgũra. Wĩgwatĩre rori yaku na thogora wa kuma ciringi 2,950,000 hamwe na VAT. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ kana ũtũme email. Hyundai, partner in every way. Mũtu wa ngano wa pembe nĩ mwega harĩ ũrugi wa cabaci njororo, mandathi na mahamri, kũbake mĩgate na scones, ũrugi wa mĩhuko ya thambutha, keki na pies ũtangĩtigithia. Mũtu wa ngima wa pembe ũkũheaga ngima ĩna cama na nĩ mwega mũno harĩ ũrugi wa ũcũrũ wa mũtu wa ngima wa white. Mũtu wa ngano wa pembe na mũtu wa ngima wa pembe nĩ ya kuma gwa Pembe Flour Mills Limited. Nĩ ĩthondeketwo gũkũhe cama ũrĩa ũkwagĩrĩire oro hamwe na gũkũninĩra mĩto. Pembe Flour Mills, the mark of trusted quality. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega 3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Nĩ twacokereria atongoria a mwaho wa Jubilee ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa president rĩu nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na maabitha a thirikari arĩa maragĩra gĩtĩo mũtongoria wao makĩrongoreria mĩguĩ yao kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico. Atongoria maugĩte atĩ angĩkorwo mũbango wa kũiguithania na kũnyitithania bũrũri-inĩ wa ma ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩagĩra andũ amwe kĩene. Wawerũ wa Nyambura nĩwe wĩna ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Mĩario ya minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i mũthenya wa Jumaa mwena wa Kirinyaga nĩyo ĩthiĩte na mbere na kũrũngũrĩra mwaho ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa president na magĩcokeria mũguĩ wa Matiang'i harĩa ũtũrĩkĩirie mbatuni-inĩ yao maroiga atĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona mũndũ wateithĩrĩirie thirikari ĩno kwĩgwatĩra ũhotani akĩnyũrũrio na njĩra ĩno. Na tũrauga ithuĩ ta tũrĩ akristiano tũngĩtĩkĩra mĩtugo ĩyo ya mũndũ atuĩkĩte wega tukamwĩka ũru ona Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ no atuone. Na tũrauga mũndũ aheo gĩtĩo gĩake. Kana tiguo kana mũgwĩtĩkĩra tũthiũrũrũkio ũguo tũkĩinithagio ndaci tũgĩtagwo apuzi. Na nĩkĩo tũrauga acio mararumana rĩ merwo mũkũrumana mũnoge no harĩa tũrĩ akorwo matuonete ũtukũ nĩ megũtuona mũthenya. Wa kanitha la Presbyterian. Magĩcokia maitho mao na thutha, atongoria aya moigĩte atĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka ma kũmanyũrũria nĩ mĩrũgamo yao ya ũteti na gũconora mũnini wa president marĩa mehĩrĩirie mũcemanio-inĩ wa kũrugũria riboti ya BBI ĩkoretwo ĩrĩ njama ya kũgeria gũthinĩkania mawoni ma mwahũ wao, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre meroreire. Sasa sisi tumekaa Bomas tunaambiwa ati iko rais wawili. Ati rais tulichagua, ati mwingine ati people's president. Mimi nimesema Your Excellency, ile mkutano nitaenda kuanzia leo going forward ni mkutano wa rais moja peke yake. When did it happen that a sitting president is actually put next with a people's president ambaye sisi hatuelewi na hatutaki na hatujui? Sisi hatutakubaliana kwenda huko mara ingine. Merĩte minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa wĩtĩkĩrĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga watho ũtoimĩte kuma kũrĩ wabici nene atĩ angĩkorwo itanya rĩake nĩ kũhukia uge wa William Ruto makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra kĩo tondũ kũmũnyarara tu ti kũiganu. Hata wale watu mmepea kazi, mmeajiri kazi kama mawaziri, wakikutukana wewe nyenyekea. Sisi si viongozi wa siasa, hatupigi debe kupendana huko kufanyia mapendeleo. Kazi yetu is not public relations kuimpress mtu, kazi yetu ni kufanya kazi. Na anaongea maneno mengi kama yeye anaona kama ni ndume. Shaombe kiti jamani. Situkue wangwana jameni. Safari moja tukubaliane tufanye kazi pamoja. Ala, ama namna gani? Gĩcunjĩ gĩa ataaramu ũteti kiugĩte atĩ kĩrĩa njumbe aya magĩrĩire gwĩka angĩkorwo matiganĩire na motungata ma maabithaa erĩ a thirikari nĩ either mathondeke njĩra cia kũhe gĩturwa kĩa mũnini wa president hinya mweke-inĩ wa gũcenjia gatiba ũrĩa ũrehetwo nĩ ndereti ya BBI kana magathĩke mũbango wa kũhagũra ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. O njĩra ĩrĩa mangĩcagũra ĩngĩkorwo ĩrĩ ndaĩ ya nĩ mbĩa ĩrĩkũ ĩna ũcamba wa kuoha ngengere ngingo-inĩ ya nyau. Mimi nimetumwa na mdosi wangu, Rais wa Jamhuri ya Kenya amenituma na shilingi 500,000. Niko nazo hapa. Na mimi nimeongeza yote itakuwa shilingi 2,000,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. We live in a world where people can be very, very unjust. Please, madam, get me a transfer. I can't stay here. I just can't do what they're asking me to. What are they asking you to do? Tell that mama thing. There is a new sheriff in town. What you gonna do about that? Let's talk, please. Time for talking is gone. Yesterday, we had an incident. And if your name is mentioned, we shall not spare you. Tulinusiana na sisi bro, jikate sawa. View Sasa. Fresh content anytime, everywhere. Ni 10 bob 2. Mwenyezi Mungu ni mwamba wangu, ngome yangu na mkombozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu, ninayemkimbilia usalama, ngao yangu, nguvu za wokovu wangu na ngome yangu. Dial star 811 star 346 hash to get Mwamba Wangu. Christmas yukite tene rehetwo ni Soil Merchants Limited. Hinga mwaka na broti ya 8th acre ĩrĩa ĩna special offer kũrĩa mwena wa Nyandarua Mbuyu hakuhĩ na Nyahururu town, hakuhĩ na barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nanyuki. Ciĩna ready title deeds na kwĩna maĩ na thitima na barabara nĩ njega. Broti ici ci kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ waku kana wake nyũmba cia kuonjorithia, na nĩkĩo Soil Merchants magakorwo na open day Jumamothi tarĩki 7 Dithemba 2019 nĩgetha magũtware ũkerorere broti. Thogora nĩ kuma ciringi 50,000 warĩha cash, naguo thogora wa installment nĩ 65,000, ũrĩhe 30% deposit nayo balance ũrĩhe o kahora o kahora. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0701 038 259 kana ũtũme kiugo land kũrĩ 21595. Introducing new Protex Even Tone with cocoa butter. Together, they give you smooth, evenly toned skin. New Protex Even Tone with cocoa butter. Good together. We are the Cooperative Bank. We are you. Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩri waku na tũgĩthiĩ na mbere ikundi igĩrĩ cia kanjũ ya Njuri Njeke iria cikoretwo cikĩgucania na arĩa makoretwo matakuonana rũheni rĩu nĩ mokĩte hamwe na makanina ngarari iria cikoretwo gatagatĩ kao. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi, mũrunawe wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na Minister wa Iganda Peter Munya nĩ amwe a arĩa mauma thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gwĩkĩra wĩira atĩ atongoria aya rĩu nĩ mokĩte hamwe na magathondeka gĩkundi kĩmwe kĩrĩa marĩkoragwo marĩ hamwe. Mũcemanio ũyũ wa athuri a kanjũ ya Njuri Njeke gĩikaro-inĩ kĩao mwena wa Tigania ya ithũĩro kaunti ya Meru ndwĩrĩgwo. Athuri aya magayũkanĩte ikundi igĩrĩ thutha wao kwaga kũiguithanĩria ũtongoria wa kanjũ ĩno, no rĩu marĩaragia na kayũ kamwe. No mbere ĩyo no nginyagia mangĩratabanirie igongona rĩa kũnina rũmena na hahũ ya hau kabere na gũcenjania ng'ombe arĩ rũri rwa kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũrũmwe wao ũrĩa ũkũnyitithania kaunti ya Meru na Tharaka Nithi maugĩte ũgũkorwo ũrĩ gĩtugĩ kĩrũmu kĩrĩa marĩhũthagĩra gũtindĩka mũgambo wao wa kuonania mũrũgamo wao ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Rĩu nĩ maracokanĩrĩirwo, rĩu nĩ kĩama kĩmwe, nĩkĩo ona mathura atongoria acio, chairman ũmwe, secretary general erĩ. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi, wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki o hamwe na Minista wa Iganda Peter Munya nĩ amwe a atongoria arĩa megatũ kuma gĩcigo kĩu arĩa maranyitanĩire na athuri aya magĩthura atongoria ao erũ arĩa megũtongoria kanjũ ĩno. Mauga kũragĩte na ndũa ta bũrĩa kung'wa augire nũntũ a nyamũ ĩtagwa ndũme ĩranengeretwe wĩra wa kũmenyerera family ta bũrĩa wonaga njogu na simba ĩrĩ na yayo ĩrĩa ĩtagwa herd ĩgatuĩka nĩyo ndume ĩgacha kũrega kũthiĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkabangabanga gĩte atĩa ĩmĩrute. Yauyo president o Kenya akwenda kwenda kuthiria watanirite na mpinzani we urabe kwenda na nuuri to Raila Odinga kende ame agikuo ni antu ba bamwe ko kinya batwi kethera twi na kaunti igiri Na bangi betu bautura Isiolo na bangi Nairobi. Amiru gĩntũ kĩ. Atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ ũthome riboti ya BBI na ũrikĩru nĩguo makahota gũtua matua marĩa mekũmaguna marĩ matũũra-inĩ. No nginya tũgũrie ndani tũthome no tukona nyomba bũrĩa ina mathiga mega nja no nginya bũngĩra kuonekana kũu ndani bedroom nĩ mbega sitting room na kũu kũngĩ gũtigace kwĩthĩra nĩka kũrĩ kũbaĩkanie kũthondeketwo na mbaũ na nyamũ ciĩngĩ na nanja nĩ mathiga. Oyai mwambe muthome haria utekũigua ucarie mundu wanyu muthomu agũtarĩrie nigetha ũgĩtua ũrĩa ũgũtua ndũkanoigage nderirwo nĩ ng'ania. We ũthome ũthome wĩtuĩre itua. Kanjũ ĩno ya Njuri Njeke ĩkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũheana mwerekera wa maũndũ matiganĩte kũrĩ andũ a Meru, na ũrũmwe ũyũ marehoka nĩ ũkũmanyitithania harĩa maratigĩtwo na thutha. Ũteti-inĩ wa ndũrĩrĩ cia Meru na Tharaka, ũrũmwe ũyũ nĩ wa bata harĩ kũiyũkia uge ũmwe itanya-inĩ rĩa gũcenjia gatiba na gĩtama-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thirikari yugĩte nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria mũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa iganda Peter Munya augĩte ũyũ nĩ thĩna wanjĩrĩirie o tene na nĩgetha ũninwo kaimana no nginya woe ihinda kwenjera nĩgetha kuonekane kĩhonia gĩa gũtũũra. Thahabu njirũ ya bũrũri wa Kenya ĩthiĩte na mbere ĩgĩteaga riri wayo kumana na makũmbĩ ma mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi na wendia wa kahũa. Mathĩna maya macũngĩrĩirie arĩmi kwaga mwĩhoko na ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkũmĩra bũrũri mabirioni ma mbeca kumana na wendia wa kahũa nja wa bũrũri, na ũkunderu ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari ĩribaribe kũgeria gũkĩria rũhonge rũrũ rũtanahuka. Minista wa iganda Peter Munya augĩte mambĩte kwenjera kĩhumo gĩa thĩna ũyũ tondũ mĩri ya thĩna ũyũ Munya arauga itambĩte kũraihu. Na ni vizuri tujue hizo sinda hazikuanza njano. Hizo sinda hazikuanza wakati President Uhuru alichaguliwa, na hata hazikuanza wakati wa President Kibaki. Kwa hivyo ni shinda ambazo zina mizizi na tunajaribu na tunafanya liwezavyo kutatua, na tutapanga wakati muhimu wa kuja tuzungumze hayo na nyinyi tukimalizia utaratibu wa cabinet ambao sasa hivi karatasi na barua zile zote zinahitajika zitengenezwe, siko tayari. Ũteithio mũnini ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkinyĩria mũrĩmi, Munya arauga ũrorĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, na acio nĩ amwe a andũ arĩa marenda kweheria njĩra-inĩ ya thirikari na mũrĩmi wa kahũa. Sasa hii tunataka kuhakikisha ya kwamba wewe ambaye umelima kahawa yako na umepeleka kahawa yako kwa factory kilo 20, wewe ndio umekabidhiwa hizo pesa directly, wewe mwenyewe. Matukũ megũka thirikari yugĩte ĩna mũbango wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩha arĩmi a kahũa nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩakinyĩrwo nĩ mbeca ciake iria athiginĩire agĩtungatĩra kahũa gake. Saa hii tunamalizia na bwana Mucheru hiyo utaratibu, uwe na kandi yako, tujue kahawa yako ni ngapi, unapatiwa pesa yako. Wakati inauzwa hiyo pesa inakatwa inarudi, ndio inangoja tena uwe patiwe siku ingine. Arĩmi a kahũa kuma icigo imwe nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra kamĩtĩ cia ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa kahũa, makiuga amwe ao maretha njĩra cia gwĩtongia mehocetie kamĩtĩ-inĩ cia gũthuthuria mathĩna ma kahũa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na ngũririkania atĩ ũyũ nĩ wathi mwerũ. Tũkwamba tũikĩrie hanini na tondũ nĩ wathi mwerũ toguo twatarĩrio rĩ, wona twacokereria tũgũtwara mwena ũrĩa wa Kĩrĩrĩmbĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, mwena wa Naivasha mũkawa-inĩ wa Panorama kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na Kĩrĩrĩmbĩ nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4.